Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV nĩ rũcinĩ rwega thĩinĩ wa studio tũgĩthina mbere na ũmemerekia witũ harĩa hothe ũrĩ geithĩka na karibu sana. Nĩ tũgũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ tũkori ũhoro wa kothi cia mĩkawa na ũgendi nigetha tumenye nĩ kũkwega gwa gũtwara ciana citũ igathome nigetha cikorwo na guarantee ya kuona wĩra wa kwandĩkwo kana wĩra wa kwĩyandĩka. Na hatirĩ thukuru ĩngĩ njega na ĩ mathomo mega na ĩrĩ na ũrũgamĩrĩri mwega na thukuru ĩtambũrĩkanĩte thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa East Africa, thĩinĩ wa Africa ona thĩinĩ wa thĩ tiga cukuru ũgwĩtwo Air Travel and Related Studies ũrĩa ũkoragwo werũ tarengi kũrĩa Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Cukuru ũyũ wambĩrĩirio na ũrũgamĩrĩirwo kwa makĩria rĩu ma mĩaka 30 nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Gakuo, mũndũ ũkoragwo na passion kana wendo na ũrĩa areka na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa ekaga. Nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio twarie ũhoro wa mathomo macio ndakorwo ndagũtarĩria nigetha mwana atige gũikara mũciĩ, mwana atwarwo handũ gũthoma. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, namba yakwa ya SMS nĩ 22488 na mũndũ ũrĩ na ya kawaru ta Torome arĩ kũrĩa Narok na wakĩmĩhũthĩre na njĩra ĩyo. My brother Charles Gakuo, Kamau Kang'ethe na karibu sana. Asante sana. Tena njĩrĩga kũgeithia mũndũ ũguo tene. Ndaigua grip ĩrĩ ho. Ndaigua. Nĩ passion ya tourism. Koragwo gũkũ. Na woneka ona mwĩhumbĩre ũcio rĩ. Uko sawa kabisa. Ndũragwo niĩ. The my grandfather. Akoragwo ũguo. Akoragwo. Ũjakaga mũno. Niĩ ngiuma ndĩrĩ mĩaka 8 kama ũguti kũtathiĩte niĩ. Masai Mara, Amboseli, Savo, Serengeti, Lake Manyara, Tarangire, ciothe akandwara nĩguo nyone ũhoro wa nyamũ. Rĩu ndarĩkia cukuru rĩ, ona ndeto gũthiĩ university ngiuga aca. Gwenda gũthiĩ Kenya Utalii College. Nĩ kuo wathomeire. Ngĩthiĩ ngĩthomera course ya travel and tourism. Ndarĩkia ngĩanjia cukuru wa Air Travel and Related Study Center. Thikire kũrĩa Karen. To heho. Werũ tarengi. No heho no nĩ kwega. Na nĩ wageithio mũno nĩ ciana ciakwa na arimũ na aciari na makwendete mũno. Maugaga atĩrĩrĩ, we na Kamau wa Kang'ethe nĩ mũrĩ synergy. Mwarie nĩ tũiguaga ũrĩa mũroiga. Mũkanyitanĩra wega, ciana citũ igakena, ikona ũrĩa thĩ ihana na makona umithio. Magoka magathura kothi njega. Manjĩra wa Kang'ethe no nginya ũmũgeithie. Nĩ makwendete mũno na ngenda Inoro mũno tondũ nĩ rĩndeithĩtie na ngahota kwĩra andũ na kũmenyithia andũ maũndũ ma travel na tourism na mĩkawa. Thengio ndamũkĩra andũ ngeithi, ndamũkĩra ndũmĩrĩri cio njega ũguo. Very good. Ndaciamũkĩra ndĩnyihĩtie. Asante sana. Sawa? Very well. Kuma rĩa twĩrĩgaine. Ndĩ na kaũru ndĩ mwega na no nyende kuga Kenyans maronanirie kĩndũ very important. Demonstrating peace. Thutha wa ithurano citũ. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu in our terms ageni megũka Kenya kwa ũingĩ. Kwa ũingĩ. Turonanirie thayũ na ũgima. Thayũ, ũgima, mature democracy, tũrĩ andũ a kwĩrorerwa, tũrĩ kĩrorerwa. To Africa theri nĩ thĩinĩ wa thĩ. Tondũ mũgeni endaga atĩa, mũgeni aroraga kĩ? Mũgeni ararĩha mbia ciake oke gũkũ Kenya. Ndendaga ngahĩha. Okĩte kũ-enjoy. Okĩte Masai Mara kana Samburu kana Amboseli. Okĩte coast of Kenya. Thutha kũruta kũrĩa kwao mũciĩ wĩra mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ nĩ mũnogu endaga kũhurũka. Rĩu ka holiday. Na rĩu harĩa internet ĩkinyĩte Kamau rĩ, ndũngĩhenania. Ko kwĩna ngahĩha kwĩna ngahĩha. Okorwo gũtirĩ. The whole world nĩ ĩrona ũrĩa Kenya ĩrathiĩ. No na mũthenya ũcio wa gĩthurano nĩ mokĩte thĩ hanini that week. No rĩu mokĩte gũka ona booking ũngĩũria operators mweri wa kenda ũyũ tũrĩ na 10 November gũthiĩ all the way to December. Mĩkawa two operators tũrĩ sawa. Ũguo Charles Gakuo rĩrĩ tũkararanagia. Rĩrĩ tũrũaga. Rĩrĩ twĩkaga maũndũ matarĩ ma thayũ. Nĩ bũrũri tũrehagĩra hathara. It is very expensive for the country. Tũrĩ unstable. Rĩu ũkona nginya dollar itũ nĩ gũka wega. Tondũ they are bringing hard cash, hard foreign currency. Tũtararĩ nayo hĩndĩ ĩno yothe. Na ndũgakĩrigano tũrũmĩte ihinda rĩa corona.
riu tuka if we did not do a good election tungena thina muno tondu turomire mahinda marito muno mahinda ma murimu uyu ugwitwo wa corona no he undu mwe ndiyuragia riu nigetha tuingire thiini wa kothi iria mugithomithanagia kuria air travel and related studies mundu ekuma Ruraya oke Masai Mara mundu ekuma Ruraya athie Samburu ekuma Ruraya athi kuria Gicua-ini ekuma Ruraya oke athi Mount Kenya no ithue tutimaga haria mundu ikaraga wakagethe tuwe bypass ano njega no Kenya ni thaka gukira ni njega gukira bypass na ni cheaper kuthi kuingira Masai Mara ciringi 1,000 o mundu if ugerora maundu maria how much tutumagera over the weekend uri better off gukorwo uri nja ya Nairobi handu ha uri kuu wa Gigweta and it is okay there's nothing wrong with it no twina kindu gitagwo a very vibrant middle class in Kenya niraingiha muno tariu no meka ino ya Mombasa othe Malindi Watamu North Coast othe South no makwire mekawe yothe na ni okay all my students are there doing attachment ndakwira hindi yo ngi name it all the way Medina Palms okay Hemingway zoikuruke Serena ciothe White Sands zoikuruke South Coast of the Leopard mekawe no yothe 50% ya aria marathi mekawa-ini especially Mombasa the coast ni andu aya aitu ni partnership improving ni partnership kwa nayo na kana we guarantee shukuru gwakwa I guarantee industrial attachment good miaka thata wandu Kamauri ni ngoretwo ndina a good I'm a brand ni ngoretwo ndina kid I have something to offer all these managers ni moyaga ciana ciakwa tondu wari ni moy my quality haya thank you na shukuru waku ni utabrikanite very good kuma the first day of December 1992 ni ngora tukire registered na deke member wa deke I'm also in the list ya TVET institution na marwa macio deke namo for 31 years thank you fully 100% compliant haya ketuke kothiria tuguthoma guko ciothe imwe thutha weri ngi okay kama udoigire ni guthomithia maundu ma travel maundu ma tourism na maundu ma mikawa peke yake ndikwenda guthie outside scope yakwa kwa ndiko thi thatu major courses ya mbere ni ABC food production etagwo culinary arts culinary arts tondu kũruga is an art culinary arts ati uthomithie ciana icio ati whatever they mundu cio kana ni French Italian German American African cuisine irio food cuisine whatever they are prepared mara prepare Kenya mugeni kuma Italy area kirio spaghetti yokona this is the one this is the one I have in Milan hana ta yako Milano na Venice na Rome noyo and so on and so forth BC nekyo kama they earn more than hotel managers uturadia nawe BC ni chef ni chef na kwena a very big kwena movement among the youth makwenda gutuika chefs there are very many by the way did other maga story gatheti ne ka chef we millionaire and matiri maigana the whole world na ne millionaire na ne chef yes it is not uncommon kama ukoro kereho 1.5 million a month a chef in Dubai yes kurugira ado of course ne over time do any experience na no we associate hotels na kiria tukuria mukuthiri wa igwa kiwa mukawa ucio ni mwega tondu wa ukoma ni kwega majige andu modagia mukawa ucio ni mwega tondu gia kuria ni kiega yo ni the first course our courses cia miaka iri ciothe yo ni ya mbere ya kere ndikiri hotel management riu one manager wa mukawa amenye horo wa kuruga amenye horo wa rooms amenye horo wa reception amenye horo wa housekeeping amenye horo wa general staff aria arakideal now the manager wa mukawa ona ya miaka iri na iswaki hana ugo dakwera we guarantee industrial attachment so we have more spaces see attachment than we need ni dikikwendekera maroka mugwate to who it may concern teithia mwana oyo wakwa ako ina handu wina space ya attachment munengere we don't do that we have our own we guarantee our attachment
na tondu kothi ni ya miaka iri ya miaka iri attachment mundu athiaga ri uguka the first 1.5 years ni theory kirathi shukuru 6 months ya mwisho ni attachment niguo riri Kamau wona wira ri ko ndagutwara ri Kempinski ri nene roka Marriott kana ni Radisson ri do gutinda ugicoka shukuru. You have finished the theory warikia 6 months attachment ugathi na mbere. As a matter of fact ciana nyingĩ the first 3 months ciauta wĩra attachment ũracionekana ihana rĩ the next 4th 5th 6th month makoragwo me wĩra makandĩkwo rĩ ona akoũ athi akandĩkwo ku 84% of my students get jobs where we take them for attachment kuria mathiaga no nyende kwĩra mũciari atĩrĩrĩ onake andeithĩrĩrie gũteithia mwana wake discipline Kamau is a must. Discipline Discipline is a must. Timekeeping guthera mundu muigiririku mundu mukeni mundu mutugi mundu mwenda andu those makoragwo mari it is a must tondu na rugera guthii handu harahe service ni mundu murakaru wina giko wina giko ratumira mbia ciaku ni ukwika ati ni ndungicoka ho ringi ni wakigwa ni ukwenda heo service ni mundu uroneke na mutugo na tondu mbia urariha ya gatatu wetagwo tour guiding ageni tumuka kuona nyamu muka kuona nyoni muka kuona miti na unduire wa andu a Kenya by extension Kenya East Africa yothe mundu akauma ruraya na dola ciake agoka kwo kuona nyamu kuhuruka by the beach maundu macio mothe na riu tondu oka bururi wa ogeni ri oka kundu atoi ri no nginya arisivo akinya airport terero ageni akaba mara kinya 6 months in advance 1 year in advance riu kandu mareheta cia December ni ona next year no next year high season ya June July August ngiria many travel companies na tour companies ni marehete 1 year even 2 years from now mugeni ucio akwenda agikinya ni etereirwo Jomo Kenyatta International Airport nena rugendo rwake haria Kamau rurathoma muthenya wa mbere wa kinya turakinya hwaini na KLM flight number 565 economy rakinya 8:15 minutes uko yani our tour guide riu nie kana my grandfather for that time agutware Kempinski ukora we airport ndege giki tukinyaga airport 1 hour before tour guide ti mugeni akinya ku atuikaga frustrated frustrated rakona rahura thimu akahura thimu agent wake kure andu ethĩ andu aku ndiramona it is very bad twakinya kure ithaa rimwe korwo twakimoya ageni aitu ni hwaini makoba Kempinski na riu ri hanini tu na riu tondu we ringi ona ndumwe na thura ri nake ndakoi ri ukumenya atia mugeni waku ni uriku na ndege kuete andu aingi paging board iraona tukionania haria paging board mugeni wothe aroima ri akorwo ena ki uka make sure ni ona atiniri twara kiri hau na still the question to have many other things tumaya kinya ngofi aria maroka yandikitwo air travel riu ona ngofia ukamwira wakinya wikire ngofia ukimwona it is easy good akinya gitwaro Kempinski agikome kuma hau agitwaro Mountain Safari Club na inyukie ahuruke kuma hau athie Sweet Waters one nyamu the big 5 na nyamu igitha icio kuma hau athie na Ikuru one nyamu na kuru nikyo about rhinos and so on niciye ku nyingi kuma hau Naivasha kuma hau Masai Mara riu hende no uramutwara na ndakiwe ku tour guide akire gari ndawikara gari thutha na makamera make ahure nyamu ahure mbica na kinaki final night carnival dinner yo ndio tutaka farewell dinner kuma hau as tour guides tukamoya tukamutwara airport wira mwega mugeni ucio akoragwo akenete akoiga atiriri Kamau andu aria ndakorire Kenya they are the best nikio wonaga us in tourism turi andu about 1 million 2 million not we are the face of Kenya tondu mundu uyu akinya Kenya ni nyuonaga ni ithuonaga onaga tour guide akona bici akonia kwatha kumwona kana hotel manager akona ya hostess iria okire nake na andu acio anini neo he ameka impression yake ya Kenya na andu acio anini akora utheru uigiririki mundu mukenu mundu we gutuga andu that is what we need kothi no mwenayo kore air travel related studies center Karen na ndithomithagia kothi iyo ni thia karathi hindi ciothe Kamau mwana igere ruzini kinya 30 na nuthu ni thiaga ni niki tondu I still feel
ndina kindu kigeni ndenda kuneana ukota kugaira andu kugaira andu iyo ni ya gatatu tuthi ya kana ni kothi etagwo international travel and tourism no na ageni yo moka Kamau kuma kiuma rugendo roko thondekagirwo wabici wabici ni mundu wikite international travel and tourism tigiti ciake cia ndege cikandikwo ni mundu wiki kothi no ya travel and tourism maikaraga wabici magoka rugendo ru mugeni ucio niguo agikinya rugendo rwake rwi tayari ni ekithwo booking ciothe reservations mikawa ino the eguthie riu no kuya kwa ritu ngeri goda na reservation ici na kuria guthia guthi ucio ni wira wa kothi ino international travel and tourism ndathiaga rugendo ruru athondeka rugendo ruru niguo moka makinya ri ni makoyo ni tour guide amatware kuria aramatwara na drona very many youth riu ni marenda horo wa travel and tourism ona ngirikiririo na even in Inoro TV ni ukuigua andu marajitie advertisements ni ukora uthie rugendo handu ni guthondekera acio mekite course ya travel and tourism na ingi ni thomithitie ni wera wa kwiyandika in a small room ni ukora kuruta wira ucio na ubukire ageni aku kuria guothe meguthie na wone kindu Kamau na kothi ino nayo no ya miaka iri kothi cito ciothe cia miaka iri kothi cito ciothe ni cia 35,000 o mweri ni kuga o muthenya ni 1,200 ni kwina irio tuli full boarding Kamau 100% full boarding full boarding no weekend to makiume no problem weekend ni kumahera agadi makagithania kwao muciĩ sade magacoka tukiria dinari mekuo ni undu wa mandate twa gym mathomo maitu haya by the way na tondu murathomithania nginya kuruga ari koguo na no mararuga ndugukimenya na you can tell the quality ina cukuheana the quality riu why boarding toni ngoro njitikitie atiriri to guthomithia makuheo diploma ciao marikia guthoma ni diploma ciumite IATA International Air Transport Association ikuria Montreal Canada ciama ciothe cia thi ndege ciothe cia thi the members are international IATA na ndokete hano ni ndege neno ciakwa ngeheana ciothe oheto ni IATA IATA o mwaka no nginya heo riu ndirathie Lisbon mweri 12 wa October Portugal kuheo ngerenwa ingi ya mwaka wa 2020 mundu no agutware you can come, you can organize na ukothorikete ngogo yo kamya ate ngogo ndigatira tondu tukiri kuria Lisbon ngatigira mugekojo kana tuthie na ubici tukameiguaga online twi nayo tumekire Lisbon na ni ungenagia ona ni ungenagia haya riu uheo ngerano ici ni gutamburwo ni wira mwega ni undu wa service area Air Travel and Related Study Center yana heana neguo na rora othe ndanandikithia marikia mawira niguo ndakwira aciari mandeithia atiriri ndamera kaundu ri mwana uyu waku runga haha reke mwana uyu waku enjwo njuiri mwana wa mwanake akenjwo ini tondu ndwakwara chef enda marasta uguo ri tondu watamburwo ni IATA ri uguo ni kuga wina na IATA ni kiama kia ndege ciothe uguo ni kuga na kambuni cia ndege mwe gwataniro nacio mureta Air Travel and Related Studies yes niguonaga Emirates Etihad Qatar Kenya Airways ciothe KLM ciothe name them thiaga tariu ngithi na ndege maybe you will fly from Dubai to Sydney Australia Emirates about 14 hours na 15 minutes wendaga igoro wakora 4 kana 5 a cabin crew meho ni andu wako wakora ati flight pass ni munene wa andu acio ndege yeru the service arakwira no kaigwa mwalimu no ndugikara business class we come to first class mundu athomithitie tene so the qualifications are acceptable worldwide kabisa na nyendaga ona ta Dubai they have a club kia former students alumni are Air Travel and Related Studies magana merire it feels very good tibia the joy you derive ni dwa service ira wana heana ugathomithia ukanyitirira mundu nginya akona wira ugathomithia mwana akona wira akagia mucii akagia na ciana ikarikia high school agakurehera ugathomithia haya kothi na baithano ugakena muno ya gatano ni tano tino ya nyarari cio konaga ire ndaihu na they are both male na female tutaga air hostess cabin crew ni ndimonaga makaheanagia kuria
makaheana gĩa kũnyua rĩ ndege-inĩ ndũngĩmboeka. Gĩthomo kĩu gĩothe nĩwe mathomithagia. Nĩ thomithagia. Cabin crew no metagwo air hostess, no metagwo flight attendants, andũ araihu. Nĩ araihu nĩkĩ? Tondũ ndege nayo ĩkoragwo ĩ ndaihu nĩ ũkĩũĩ na itĩ cigũrũ nĩ ndaihu onacio. Rĩu ũrũgamĩte haha mbere rĩ, nĩ ũkwenda kuona nĩ mũgeni ũrĩkũ ũrenda attention kũrĩa thutha. Nĩkĩo ĩkoragwo tũhana ũguo. Na silimu nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũthiĩ raini ĩno ĩtagwo aisle. Corridor ĩno no nginya tũteng'ere nĩguo tũgakĩ-delay pilot kũland. Ũheana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua on time nĩguo ndege ĩgakinya hĩndĩ ya kũgũa rĩ, ya kũland rĩ nĩ ũrĩkĩtie wĩra waku. Ũguo mũndũ mũtunguca ndege-inĩ nĩ mandatory ũgĩkwo tizi na wĩkwo kĩ nĩguo ũigane not more than 62 kilos among the females and not more than 72 among the males. So do generally no kiwe men are heavier than the ladies. Oraihu 5 feet 6 inches nyodo mwana 162 centimeters among the females. Males 5 feet 8 inches 176 centimeters minimum. Na ni aigi nyona gataru arome nĩ metigagĩra gũtuĩka cabin crew. It is an equal opportunity employer, both male and female. Good. Kuma hau tũtikĩrĩ na ĩrĩa ya cargo. Cargo. Ũhoro wa mĩrigo nĩ ĩingĩhĩte mũno. Na kosi ya mĩrigo ndĩrĩ yaigania andũ. Na no nginya njoke harĩ mũciari athikagĩrĩrie ũrĩa ndĩramwĩra nĩguo rĩrĩ mwana wake ateithĩke. Mũndũ ũcio mũciari ethe passport tene, mũciari akorwo akĩmenya atĩ mwana wake amũ-release no akorwo akĩruta wĩra anywhere in the world. Gũtirĩ kũndũ mĩrigo andũ aya a mĩrigo the air cargo gũtirĩ kĩndũ tũkuaga Kamau. We plan for the flight. This radioactive substances igũkuĩrwo handũ hahano mahũa haha nyama cia gũthiĩ Dubai na Saudi Arabia igũthiĩ they have to be refrigerated and so on and so forth. Male female nĩ mekũruta wĩra ũcio na tũtitwaigania andũ a mĩrigo a wĩra ũcio a wĩra ũcio very very prospective. Na nĩ wakĩona rĩu FedEx the biggest carrier megĩta ndege 1,200 aircraft rĩu maroka Kenya gwetha andũ a wĩra ũcio. Gwetha andũ a wĩra ũcio. They are flying now to Kenya. Tene maroka as agents. Rĩu nĩ ndege yenyewe ĩroka ya FedEx. Ĩrakuonia atĩ ũguo. Nĩ gũkuonia atĩ our industry ya cargo is growing. Tene rĩ twathiaga kũgera mĩrigo China. Kĩng'ũki gĩoka nĩ gũtũma tũtũmanaga. Twatũmana rĩ rĩu mĩrigo ĩgagĩũka. So the cargo business ĩkũingĩha o kũingĩha. Ndonire ta rĩu last week ndĩrehorirwo thimũ nĩ Ethiopian Airlines nĩkĩo is the biggest in Africa. Makĩenda ciana ciakwa maroire ciana igĩrĩ. It is there. No andũ mathĩke na ũrĩa ndĩramera with my experience kama mũndũ gĩgũte with my experience ũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ gũteithĩka. Those are the major courses na nĩ ũkĩũĩ twĩkĩna languages. Mũciari ndagateithia akiuga atĩ ũhoro wa agũthoma atĩa nĩ ngũmũthomithia languages nĩguo akorwo agĩtĩkĩrĩka kũrĩa arathiĩ kũruta wĩra. Mwĩna Gĩthũngũ of course mũthomithanagia na Gĩthũngũ. Na Gĩthũngũ gũthomithia no agĩthoma extra French, German, Italian, Japanese icio ciothe nĩguo akorwo agĩtĩkĩrĩka kũrĩa ũrĩ. It is very very important. Haya rĩu rĩ no ngiri ĩrĩ ĩmwe na magana merĩ o mũthenya. 1,200 o mũthenya ĩna gĩa kũrĩa gĩa kwĩgagũra. Gĩa kwĩgagũra nĩ rũcinĩ nĩ breakfast. Rũcinĩ yambe gagũre. Cai wa thaa 4. Rĩgu nĩ lunch wa thaa 7. Wa thaa 7 rĩgu. Thaa 10 na ũkĩrĩa na ũkĩnyua cai. Kĩndũ kĩbacĩrĩre Kamau na ndiraigua complaint ya service kana ũrĩa irio tũraheana na dinner hwaĩ-inĩ. Good. Agakoma okuo maĩ matikĩrĩ mahiũ matikĩrĩ atatũ rumu 2 or 3 room na gakĩmũthomithia gakorwo na international qualification na agetĩkĩra ũrehe pole nĩ kũru 1,200 ũgatua ciothe ũkaringanĩra igoka 35,000 kwa mweri na no ũrehe kahora. No ũrehe kahora. Kũrĩ andũ marehaga nginya na nyama makarehe nyama magasupply matumbĩ magasupply indo ta icio
ndwe mbeca no mbeca ona wande hambia cio guthii kugura matumbe nacio kura ndirathii no rigura irio tugeka barter trade ko mundu agetigire kana mucere wina kana mboga kana nyama ciaku kana ki we do that. Haya riu he mundu rajuria atirire atagwo kiunyo njuriria ni harabatara githomo uguka guthoma kothi ici urabatara gukorwo wina githomo kingi kiriku form 4 na gutire grade njitikitie itagwo kugwa. Acha gutire kugwa nie njui passion ni onyamba kurora mwana ucio ni urenda guthoma kamau kana ni nyina kana ithe uramwira okay athome which aiko niwe urenda guthoma kana ni D kana ni D minus kana ni D plus kana ni C minus kamau ni ndimoyaga ngaba mold ona taru counseling department itu ni very strong counseling department. Mwana okaga atoi kiri arenda guthoma kana muciari wao tukamatiki through process iyo wega ukwana mwana ucio ni acagura kothi iria akoretwo atoi wega na uni amenyeka ni ataukirwo riu akirikia ri kwa mundu atukira mundu mugima na passion ni kindu kia bata muno twinakio tuteithie ciana citu according to the passion. Muciari ni ekumurunga hanini na ndi murunge hanini no original idea ya mwana ndigateo. Aya kiuria kingi ni riri miaka ya guthoma tondu he mundu hawe wina 40 aranjira no ende guthoma kwenda kumenya miaka guka na miaka igana guthoma guka 40 ni munini 40 ni munini mandate itu ni kuma miaka 17 kinya 72 40 takirio gatagati 17 to 72 17 to 72 hiyo ni mandate ya TVET colleges na I have 40 I have 45 na ndikiri for major courses kiri smaller shorter courses tatu guiding through makiri ni ndera fama kina marwa maori acio ntukaga part time now wakati tutako validation yake ya menakio ito makina experience ya miaka 15 na makwenda license these days ngone license ya Ministry of Tourism ujo kuona certificate ni moka tukamahe 6 months course kindu kiega kibashirire o makirutaga wira wao niguo matigagite wira makerimo ni kuri hafi. Aya emro njira aigua uria Charles Gakuo waria oiga riu ni akuya maguru erehe ginya Karen na mwana wake mumutare anjie githomo air travel and related studies. Very good. Gukinyira atia eguka atia riu nie gwiciria the best ni kuhena namba ya thimu. Charles Gakuo niwe managing director wa Air Travel and Related Study Center. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 no ndimicokere 0721 380 590 and ni thomithagia kamau ni ukuhura thimu njage ndikirathi before 12:30 ukora Faith Njeri ni PA wakwa. Faith Njeri namba yake ni 0722 66 9961. Haya Faith Njeri ni 0722 66 9961. tacicokere ciothe tondu ringi he mundu ni hindi ya karamu ege twamumire ore mwatebangite ore ya gusevu na mundu no acisevu thimu-ini yake na twaga andu riri kamau haria Karen Shopping Center twina ngari itu hau na shuttle itu hau twatwara kinya cukuru free we don't charge hatari kindu mundu uguo menya kana namba 111 yuko ya guthie Ngongu uigirwo Karen Shopping Center gukoya hau kuma hau ni 4.5 kilometers. Good. Jokera namba ya thimu ciere ni Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center. Karen namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590. Namba ya Faith Njeri ungihura thimu njage ni 0722 66 9961. Good. Hari kiuria kiroka ni mukoragwo thiini wa social media. Yes. Air Travel and Related Studies. Ciothe ciekuo wa ungihura namba ni gukunengera all the social media platforms we are there available including YouTube. Niguo kione kiria twikaga. Haya na andu matigetigire ati ni grade ya E. Acha kana ni D minus muciari ndakahithe mwana wake nyumba oke twaranirie na ni eguthoma na ndagetigire horo wa bia oke tuikare twaranirie na ni eguthoma kana ni case ya counseling kana case ya mundu atigite cukuru kana aka lose hope like moke na no itike tu nirathi na mbere awa itike nirathi na mbere the whole of July the whole of September mweri wa September ni intake itu na the whole of October kwa twina chance ya mieri igana
September na October, but nä å kä the earlier the better. Tondå angä moima form 4 marä kia January to be more competitive. Neguo toko he å ndå itakå rä tie hiä å ngä enda tondå nä kå rä kia tå rarä kia å ngä enda gå tiga wakindä ra å horo å cio å ingä re ngoro-inä cia mwä roreri Charles Gakuo. Maita merä kä a mbere nä kwereria må ciari andekere ndute wä ra na mwana wake ateithä ke amweherere moko-inä make erå gamä rä re one wä ra nä guo ahota gwä teithia. Gä a kerä nä kå rä må rutwo nä magä å kaga gwakwa nä anini they are young nä mekwenda mathikä rä rie å rä a makorwo makä rwo nä arimå ao na ngoragwo ngä mera nä guo mateithä ke. Nä å ru mwana gå thoma mä aka ä rä agate mä aka ä yo ä rä arä kia agacoka harä nyina na ithe no nä nä njå ä atä mangä athä ka tondå na chances ici Kamau mangä athä ka nä megå teithä ka mawä ra marä kuo na to Kenya everywhere in the world na nä gå matwara kå u nä å ndå wa the strength of the qualification na kä rä a woiga nä mwana endere ndakero thiä å thome kothi ä no nä ekå rå ngwo nä må ciari nani no original idea yake ya kä rä a arenda iumaga kå rä mwana neguo hau no kå rå nga. Thengiå må no Charles Gakuo. Nä ndakena må no nä gå ka gå kå Kamau å tigwo na wega. God bless Raw Media. Tå rute wä ra mwega tå teithie youth na Kenya as a whole. Asante. God bless you. Thengiå må no Charles Gakuo nawe å rathimwo na å thiä na wega nä tondå wa må ndå ũtananyita namba cia thimå 0721 380 590 0721 380 590 kana 0722 66 9961 0722 66 9961. Reke ndereti tå mä kinye hau yuma ndä re tumana Charles Gakuo må rå gamä rä ri wa cukuru å gwä two Air Travel Related Studies å rä a å koragwo Karen gå kå må ciä wa Nairobi. Å må thä Njoroge nä we wä na å teti tondå rä u ihinda-inä rä rä megåkorwo na ndagĩtarĩ Peter Mbae mwecimi wararĩ MCA kũrĩa Kabazi ũmwe wa andũ arĩa athomu mũno gũkũ Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria na gũtuithania ngũĩ na maũndũ ma thayũ. Mekwaria ũhoro wa ũteti na meharĩria marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ma gũcagũra speaker wa bunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na speaker wa bunge ya Senate na marĩa mangĩ marĩa yumĩrĩirie ihinda-inĩ rĩu tũrarĩ na ithurano. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Charles Gakuo nĩwe kĩrĩa thũire. No mehe na rangi no ũrĩa. Sasa ndĩ ũthakĩre karwĩmbo karĩa gakwa. Karĩkũ? Mwendwa Veronica. Ka Johnny Ndisho. Consider it done. Thank you very much. Asante.